ikaire atia rucine ruru rwa muthenya wa mweri 20 mweri wa 3 rucine ruria andu Azimio kana atongoria Azimio maugite no meguthi na mbere na maandamano mao na nitwakeigua ati mena yeri gutiri mwena uragwa ni hakwa nguga thayo wendani na urumwe cikorwo cie mbere na tuheane iteo jitekeria tuthie nginya kundu gwitwo Mathioya twarie ndeto cia Mathioya no tugukihutio na cia bururi ndeto iria kama gwaka ng'ethe atangiciaria citherane wega utakumuteithiriria na ciuria udumwe na mawoni kwitukira namba itu SMS iria ni 2248 na itari na mutongoria wa guthurwo ni andu aitura riothe ria Mathioya na nigikeno rucine ngiamukira mweshimiwa Edwin Mugo mubunge wa guthurwo kuria Mathioya na kiama kia UDA mweshimiwa Mugo geithika rucine na karibu sana Inoro TV orege negio muno Kamau ni welcome kiroko giki negio na ndake na gucoka Inoro na tuguthikagiriria muno asante ndo Inoro ni mugitutaraga negio Mathioya gwithayo ni kwega Mathioya ni kwega turacokerie Ngai ngatho tondu riu ni kwambiririe kura andu ni kuraura ona maranyandikira message makanjira ndi mahe mbegu cia kuhanda no we mbegu cia kuhanda ciheanagwo ni county government koguo tondu ni njui andu a county ya Murang'a marathikiriria mero mamenyo na maku distribute mbegu ti Mathioya peke yake Murang'a yothe ona gicigo kia Mount Kenya kuria kuraura niguo andu acio mahote kuhanda niguo kindu kiria turageria gweka ni fertilizer ni turageria ni tutindikite NCPB kuria Mathioya na handu hetagwo Kamagogo ngwiciria wiki ino kamwire ethirite na hau corona depot hare marigira fertilizer tondu mbere andu Mathioya maragira fertilizer Sagana kana guku maragwa kwa maua no ni handu haraihu ni haraihu koguo ni makuhiririe ukio hau mucie makuhiririe good riu hine mbegu iriko marenda kana cirabatarania muno marajira ni marenda mbembe ona ni marenda nginya mboco marauga ona mangiona mbegu cia spinach cia sukuma wiki icio ona cia karati ciothe gutiri kindu maregete neguo good matirathi maandamano acha kuria gwitu marauga andu me busy muno ona matireciria horo wa maandamano marauga kuria tondu Ngai ni atuteithĩtie na mbura na ni mahoya maria uraigua maratuire makriticizeagwo turahoire nginya raura koguo ni mahoya maruta wira marauga okaba guthi na mbere kuhoya andu a maandamano good na riu hi mweshimiwa ni tugwitigiraga tukona itago gucererwo tondu ithuĩ rucine tugioka tena muno twagitiga thirikari nyingi Nairobi wona ati ugiuka ta tucorere bici aria hihi we wona ndauma Thika Road Kamau mutira ndo na muborithi nginya guku Inoro twoka o kawaida kajamu karia gakoragwo haria Thika Road mugithii guka ku join Forest Road kauri ko twakora twokoguo tugerete University of Nairobi twakora ko gutire borithi twoka tugerete njira na State House twoka nginya haha Inoro ni gutira ndo na borithi na wona jamu ni twamenya gwiciria andu marokete wira uria kwagiriire tondu ni gwiciria ndigukora kwina jamu no gwiciria o uria tureriria andu gutire na public holiday na andu makuruta wira uria kwagiriire na thirikari ni twashuite ati mundu wothe urenda kuruta biashara na mundu urenda guthii na mbere na maundu maria ekaga ni guthii ni makumahe protection tondu yo ni freedom haya kana yo ni right yao Mheshimiwa Mugo warora maandamano maya mena bata makaya maya maraikio ni andu Azimio mena kiene igiorio kama no njuge mena right ya gwika maandamano thina ni maandamano ma guthukia indo cia andu na hau neho hena tofauti kana hau neho turagia na tofauti between thirikari ya Kenya Kwanza na andu Azimio tondu ungikirora maandamano matuire mekagwo riu ni marekete mangi kundu gwetagwo Migori mareka mangi kundu gwetagwo Kisumu macio mothe no waigua riu kuruta Kisumu thaici riu Kamau mugiro ni muguthii retreat umuthi gutuike andu Inoro marathii Kisumu nijo wendo gitikira guthii no harituhe koguo riu yo ni impact hindi uraigua kwina maandamano na maundu macio mangi mothe makorwo na impact ginya biashara ya tauni na ni uite riu bururi yo ni rambiriria gukira muno uhoro wa atalii riu last year kwarehire bilioni 268 no njira ni mutalii uriku thaici ungitegera kuingira Kenya thaici ure kuhiana
tondu atuika kwena maandamano andå nä makåhårana na mahiga na maå ndå macio mangä koguo bado nyamå ä no nä ĩra affect economy itå. Aya thengio mũcima no twaikia maitho twamũtarĩra matukũ kuma rĩrĩa mwakĩoire ũtongoria akorwo ndirahĩtia ĩrorete o mĩeri rĩu mũgwanja kuma mwakĩoya ũtongoria no marakaya atĩ ngarama ya maica ĩrĩ na goro, indo cirĩ na goro, indo itirĩ cia gũagũa, he subsidy ciarĩ ho iria ciagĩteithagĩrĩria akorwo nĩ ũhoro wa mũtu, ũhoro wa maguta, ũhoro wa thitima, ũhoro wa ũtũũro ũgakorwo ũtarĩ na goro. Nĩkĩ na inyuĩ mwakĩoya ihinda inene ũguo mũtakĩgũithĩtie bei ya indo kana ũtũũro? Answer yakwa nĩ simple. No hĩndĩ ĩrĩa President Ruto mena mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua mathuragwo kana thirikari ĩno ya Kenya Kwanza yathurirwo na budget ĩrĩa ngũrũ, yathurirwo na budget ya Jubilee kana budget ya handshake tondu budget ĩthomagwo kuma kĩrĩa mwaka wambagĩrĩria July 1st koguo mwaka ũcio tayari nĩ wambĩrĩirie na gĩthurano twekire August 9th koguo maũndũ ma mwaka ũyũ wothe marĩ macore na macoretwo nĩ Jubilee. Budget ĩrĩa njerũ ya Kenya Kwanza kana ya hasura ni kuma July 1st 2023 mwaka ũyũ nginya June 2024 na kũrĩa bunge tayari nĩ tũreheirwo kĩndũ gĩtagwo BPS, budget policy statement ya kugore tũrenda gũthondeka budget ĩno na budget ĩno rĩu nĩ tũkwambĩrĩria kũrora maũndũ marĩa twereire hasura. Rĩu kaũndũ kamwe twereire hasura nĩ ũhoro wa gĩthomo, nĩ tũrenda gũcenjia tũhakikishe nĩ tuongereire mbeca ũhoro wa basic education nĩ tũhakikishe CBC nĩ yaruta wĩra na kĩndũ gĩtagwo capitation nĩ mbeca iria o mwana aheagwo. Tarĩu cukuru igĩkorwo na ciana 20 na mwana araheo 3,000 120 no ciremwo gwaka infrastructure ya cukuru ĩyo. Koguo tũrenda gũcenjia okorwo nĩ Ministry of Basic Education concentrate na maũndũ technical, ũhoro wa warimũ, ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo curriculum na maũndũ macio mangĩ. Okorwo nĩ irathi cirakwo rĩu ndũrĩonaga ministry ĩgĩaka irathi mbeca icio ciothe tondũ CDF nĩ yakaga irathi rĩ mbeca icio ciothe ititwarwo CDF concentrate na infrastructure na waya angĩ ma concentrate na technical. Aya good. Rĩu nĩ ndakĩrigwo kĩũria kĩu ngũkĩũria ũ tondũ wakiuga yo nĩ budget ya handshake na handshake nĩ makiumire wathani-inĩ nĩ inyuĩ mũkĩrĩ kuo, ndarigwo ngũkĩũria ũ ũhũthĩri wa mbeca icio gatagatĩ ka mweri wa 8 nginya budget yanyu ĩgĩũke. Mbeca icio nĩ ciarĩ committed, ũguo nĩguo kũgerera kuga Kamau, nĩ cia committed nĩ thirikari ĩyo. Koguo maũndũ marĩa tũrageria ku implement marĩa marĩ ma thirikari ĩyo. Koguo no thaa ici nĩ tũracora itũ na itũ nĩ ndakora nĩ tũrarora ũhoro wa basic education, fertilizer rĩu ĩrĩheanagwo na kĩndũ gĩtagwo e-voucher system ĩrĩkoragwo ĩrĩ na by then subsidized. Fertilizer hĩndĩ ĩyo ya thirikari ĩyo ĩngĩuma ciringi 3,500 na ici nĩ 3,500. Koguo tũrageria gũ-subsidize production handũ ha gũ-subsidize consumption. Haya macio nĩ ma thirikari nene, reke tũke rĩu maku kũrĩa Mathioya, hihi nĩ atĩ hotete gwĩka kwa ihinda rĩu inini ũguo? Ihinda rĩu inini nĩ tũgeretie ta rĩu kũrĩa Mathioya nĩ tũrathiĩ na mbere gũ-connect andũ na thitima no njuge kuma hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndathurirwo Kamau tũtingĩaga andũ 1,500 tũ-connectete na thitima tondũ kũrarĩ na project imwe ciathiaga na mbere na nĩ kũrĩ ingĩ twĩkĩte kĩndũ gĩtagwo lobbying tondũ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo supplementary budget no thirikari nĩ kĩrĩa gĩtagwo a going concern, thirikari ndĩrũgamaga kĩndũ kĩrĩa gĩcenjagia nĩ policy. Koguo no njuge nĩ hotete gũ-connect andũ hakuhĩ 1,500 na thitima tayari nĩ tũcorete barabara hakuhĩ 12 iria tũrenda gwĩkĩra Maramu no ĩyo nĩ planning na cigekĩrwo tenda nĩ andũ metagwo kera ngwĩciria in the next 1 or 2 months barabara icio nĩ cikwambĩrĩria gwĩkĩrwo Maramu na bado at my own level nĩ tũrutaga wĩra na nginya kambuni cia maĩ kuhakikisha kũrĩa twahota nĩ tũra distribute mĩberethi andũ mathiĩ na mbere gũ-connectwo na maĩ na maũndũ mangĩ tũreka of course thaa ici nĩ tũraheirwo mbeca cia bursary tayari nĩ tũhetwo out of CDF rĩu na ndĩrarĩta ndĩ CDF patron tondũ ambunge nĩo makoragwo marĩ patrons tayari ithuĩ Mathioya nĩ tũhetwo milioni 45 cia bursary tu cia bursary nĩ ciheanĩte nĩ heanĩte tayari nĩ tũheanĩte almost 20 million imwe milioni 13 tukahe day schools. Thirikari ĩrĩa ĩrarĩho kana MP ĩrĩa ĩrarĩho mbere day schools aramahe 1,500
ni ndĩramaheire 3,000 double. Koguo aciari nĩ akenu na makauga nĩ maramenya next term matikarĩha kĩndũ tondũ per term ĩrĩhagwo ciringi 3,000. Na tũbangĩte twathiĩ tũcorete tũbangĩte wega tondũ tũtirenda kũigaga basari. Ngai ateithie tũrĩthiĩ tuongereire next year tũmahe 3,500 ũcio ũngĩ 4 ũcio ũngĩ 4,500 3,000 tũthiĩ ũguo. Nĩ tũhakikisha gĩthomo gĩothe kĩa day schools nĩ gĩatuĩka covered tondũ kama no nginya twambe tũrore ũhoro wa day schools. Rĩu next month April gwĩciria next week but one rĩu tũrabanga ũrĩa tũkũhe tertiary. Those are universities, andũ arĩa marĩ KMTC, arĩa marĩ technical institutions na ciana iria cirĩ boarding. Harĩ ci 25 balance ya 25. Yeah, balance yo. Good, thank you Mheshimiwa Mugo. Tareke tucoke harĩ rĩrĩ harĩ barabara. Waigua barabara cia Mara barabara nyingĩ. Ngwenda kũmenya kana barabara iretwo Kanjama Gĩtugĩ nĩ ĩmwe yacio. He mũndũ ũroria. Barabara ĩyo yarĩ the last government. Ngwĩciria nĩ iguĩte kwĩna kĩndũ gĩtagwo pending projects. Kana stored projects worth 1 trillion Kenya shillings. Trillion ngima iria ciacoretwo nĩ thirikari ĩyo ya Jubilee. Barabara ĩyo nĩ yarũgamire tondũ ndĩrarĩ na mbeca. Nĩ tũrahotire gũikara thĩ kũrĩa bunge na niĩ ta ndĩ mũmbunge ndĩratindĩka bunge arĩa makoragwo komiti-inĩ ya budget na tũraheo mbeca. Na ngwĩciria nĩ iguĩte president next month nĩ gũkorwo agĩũka gĩcigo kĩa Mount Kenya kũlaunch project iria cia restored. Na project ĩmwe ĩroka kũlaunchwo nĩ ĩyo ya kuma kũndũ gwĩtagwo Kamagogo, kuma kũndũ gwĩtagwo Kanjama ĩgathiĩ Kamagogo, ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kora, ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩtugĩ, ĩgathiĩ kũrĩkĩria kũndũ gwĩtagwo Karũgia kũrĩa Kagema kũrĩa gwa Kĩhũgĩ. Nĩ bara nene. Nĩ bara nene. Nĩ bara almost 18 kilometers ya rami. Koguo ĩyo nĩ ĩratuĩka relaunched. Actually thaa ici tũraria nawe contractor tayari arĩ site. Good. Haya ici cia Maramu nĩ ta irĩ koguo iria ũngĩhota kũririkana. Maramu twĩna barabara ya kũndũ gwĩtagwo Kĩagũthũ. Ĩyo connect Mathioya na kũndũ gwĩtagwo Mũkũrũ-inĩ kũrĩa gwa Kagucia. Tondũ kũrĩa gwitũ Kamacharia tũtirĩ na level 4 hospital. Ona tũtirĩ maternity. Nĩ ikaria kũrĩa Kamacharia mathiaga Mũkũrũ-inĩ. Rĩu tũrauga twambe tũthondeke kabarabara kau nĩguo mũndũ akĩguthũkio kĩrĩa tuge thibitarĩ na nduthi kana na ngari tigae kũremerera. Tondũ kabarabara kararĩ koru biũ. Kwĩna barabara ya kũndũ gwĩtagwo Nyangĩtĩ nĩ kũrĩa Gĩtugĩ. Kwĩna barabara ya kũndũ gwĩtagwo Kambara. Kwĩna barabara ya kũndũ gwĩtagwo Baghdad, kũndũ gwĩtagwo Kora. Kwĩna barabara ya kũndũ gwĩtagwo Ũmbũi na ingĩ nyingĩ. Na bado no ngwĩre bado no tũratindĩka Mau Road. Mau Road party ya Mathioya nĩ party ĩmwe goka kũlaunchwo nĩ president tondũ araugire nĩ akũrĩkia Mau Road nĩguo hote gũ connect counties ciothe. Haha tũiguaga kũigua tondũ twonjekirete mũkonde atĩ project icio nĩ ciehereirio mbeca nĩ ciehereirio thĩinĩ wa mĩbango. No ngwĩre kama no njugĩte ũhoro wa ma tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo supplementary budget. Supplementary budget nĩ ĩrĩa twahĩtũkirie no nĩ ya bilioni 240 tayari project icio ciĩna mbeca. Na thirikari ya Kenya Kwanza kana UDA ĩraugire high impact projects. Project icio ciĩna impact nene ciothe no nginya ciambe cirĩki. Tondũ hatirĩ bata wa gũthondeka project tuge gĩcunjĩ kĩa 70% afu tige 30%. Kwa nĩ ta gũte mbeca. Okay. Haya ũhoro wa maĩ nĩ wagota ũhoro wa mĩberethi. Ndaririkana nĩ ndĩraiguĩte ta Mũrang'a kwĩna haro cia kambuni cia maĩ. Anga Muswasco na Muasco anga kana inyuĩ mwĩho mbara-inĩ ici Mheshimiwa Mugo. Niĩ no njuge ithuĩ tũtirĩ ho tondũ yo Muswasco na Muasco maheaga maĩ mwena ũngĩ wa Mũrang'a wa Maragwa pati nini ya Kĩharũ na Kĩgumo. Inyuĩ mũnyua ithuĩ tũnyuaga ma kambuni ĩtagwo Gatamathi. Gatamathi. Na lobby nĩ ĩrĩa ithuĩ twĩkaga nĩ njũĩ nĩ iguaga maĩ nĩ devolved. No maĩ marĩa maita maingĩ devolved nĩ maĩ ma irrigation. Maĩ maya mangĩ ũrĩa ithuĩ twĩkaga tuthiaga tukarobi no nĩ kũrĩ kambuni cia maĩ iria cirĩ under the water and sanitary ithuĩ kũrĩa tũkoragwo tũrĩ under athi. Ndĩ bunge tũrombaga athi iheo mbeca cia maĩ tuge ma Mathioya na ma Mũrang'a na ma constituency ingĩ. Rĩu arobi kũrĩa rĩ mbeca ciauma rĩ rĩu ningĩ tũgatindĩka athi nĩguo mahote gwĩka atĩa gũtwara mĩberethi kũrĩa na mita na maũndũ macio mangĩ. Koguo rĩu nĩ tũrageria kũrora tũhakikishe at least ndĩrenda kamũira mĩaka 5 ĩthirĩte gũkorwo gũtirĩ mũciĩ Mathioya ũtarĩ maĩ ma kũnyua
na muno bado kwina project turarora cia irrigation nyeguo haya mwiroreri mwikari wa mathio ni njui ari ona ciuria ekwenda kuuria SMS 2248 kanona mawoni studio tuna mheshimiwa wanyu Edwin Mugo niwe turaciranga nake mheshimiwa ugati kwanyu guti level 4 level kire mweno cio wa Kamacharia nduri level 4 no ni kuri level 4 itagwo Nyakiaga no ikundu kuraihu muno ugakora riu proximity andu Akamacharia haria hakuhi no maringire kuria gwetagwo Mukoroi na no emirimu ndikire mihaka niguo matikugirio ni mundu no ni gukire hina mibango yako ke kate ukigena na thibitari yanyu hakuhi ona gutuika mathio ya andu ange mauga ati ni huthu gutigathura no gike kingi nini muno bathe kiu ni kiuria kiega kana andu ni maugaga no umenye kwina almost 21 constituencies iria cire kuratuika itikinyetie population quota na no gwere tayari ni twikite petition kuri president Dr. William Samoei Ruto akauga gutire constituency ikonino araugire ciothe cigoko cire intact na no tayari in this BPS budget policy statement ni turongereire IEBC besha magirie kurora make boundary review and that will be in 2024 marike gwika boundary review the only thing they can do ni kuongerera nituge mongerere mwaka wa mathioya no ti kuruta tondu constituencies magana meri ma naite tayari cire constitution ini na gutiri mundu gicenjia kamau koguo andu acio rumuraigwa mundu akiuga iyo ni katiba na no iri bururi wathagwo na katiba constituencies no nginya cire tu naite koguo gutiri ngenino no yongereirwo nayo ringi nayo nyihanyihio niguo no yongererwo no gutiri kindu gigi koguo no ne mathio ekigucirio andu murimo ocio uguo no guru gungihanika na gwicia gungikihanika uguo as long as turarumirira watho ri niguo hatigikona thina riu mheshimiwa Mugo anake agwaku ni marajuria mibango ria winayo kurio urameciria atia yuthi ya mathioya kwina maundu maingi turageria gwika tariu kwina nyamu itagwo Ajira digital program Ajira ni no tuguraga computers anake makabundithio gwika indo cietagwo online jobs mathia tayari twina kundu gituge kwina center Gacharage-ini Kiria-ini turageria kuruta wira na ministry ya ICT tugerie ku boost kiria this computer centers tugerie ku boost tariu ni nyandikite marwa tayari kuri ministry gauga tuongererwo computers na gauga tuheo kiria free wifi hotspots kuria mari hota nginya ku access internet na maundu macio mangi mothe riu niguo at least andu mambie kuruta wira online jobs na ni kuria amwe mararuta tayari tha ici igwa mundu athokuma 40,000 at the comfort of their homes that is back in the village no kaigwa riu kiria marateta muno rimwe ni internet na nikio raigwa tukiuga ni turaritie na Ministry of ICT tugandika marwa na ngacokerio ngerwo ati yo ni program igukorwo bururi mugima kindu kingi twikite ni tuthondekete kindu itagwo graduate stroke diplomas database management system niguo tumenye ni andu igana kana ni youth aigana a mathioya airetu na anake mekite degrees na ni degree iriku masters diploma kana ona ici cia KMTC niguo tukona database niguo gugikona opportunities tukamenyaga no tuhote nginya kuma witagwo kumasabazira because we have an SMS system tukahakisha ni maapply na tondu ndi mutongoria na ndi thirikari-ini ni muona ine ngoragwo na hinya hanini uguo no hote kuoya andu ta 10 uguo mathioya kuringana uria rimwe ni twitagio nyamu ite icio ngamenya riu ndi haria ndina database ndirabatara ati kwambiria gwetherera riria ngoya database tukahuria andu 10 no thimo tugekira haha tugaciagio uguo koguo we are really trying kuhakikisha ati wina database no hote kugeria gwika distribution ona to guku tu torona kwina mawira nginya nja na kuria kungi mathio akwi macani kwa iria ikahwa ni kuri actually mathioya Murang'a ni ruta kahwa karia kaingi ona ko waigwo gukirwa ati ni ga constituency kanini ni kanini gatogu na karia andu very hard working karia andu mendete kuruta wira riu ni ndarerirwo na kahwa ona utuika hinde yo gatia kiri besha
no na baba na mami nao hĩndĩ ĩyo ngwĩciria makĩrerwo hĩndĩ ĩyo karĩ na mbeca. Good. Na rĩu andũ acio nao no igure cartels nĩ kũhũrwo atĩ nĩcio itũmĩte mwage mbia. Ngwĩciria nĩ tũkoretwo ta mbunge nĩ tũkoretwo na kĩndũ gĩtagwo coffee caucus. Coffee caucus nĩ tũgeretie gũkorwo tũkĩrora interest cia andũ a kahũa na thaa ici twathondekire nginya kĩndũ gĩtagwo tea caucus. Na tayari nĩ tũkoretwo na recommendations na tũgacitwarĩra president. Nake president akĩdelegate wĩra ũcio kũrĩ deputy president Rigathi wa Gachagua. Na twĩ very confident president na deputy president na ithuĩ mbunge gũcenjia mawatho kũrĩa bei ya kahũa nĩ kwagĩra. Na no njũrie aikari a Mathioya matigetikire gũtemanga mĩtĩ ya kahũa. Actually tũthiĩ na mbere gũthondeka. Tondũ niĩ nĩ ndĩrona ũtheri. I can see light at the end of the tunnel. Na ti kahũa peke yake, ona macani, ona iria. Tondũ tarĩu kwĩna new KCC na maũndũ macio mangĩ mothe. Na maũndũ marĩa thirikari igĩte mĩtaratara nginya ũngĩrora the new budget. Ngwĩciria ona iria bei nĩ kwambĩrĩria gũka. Aya, good. Thank you Mheshimiwa Mugo. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ Kamau ũrĩa Mheshimiwa Mugo ari ũhoro wa alcoholism. So many local pubs operating 24 hours. Atĩ ũngĩenda thaa ici kũnyua njohi thiĩ Mathioya. Nĩ kũhingũre nĩ gũkarũrwo ĩrakerũrwo. Can you imagine Mheshimiwa atĩ pub cia Mathioya itihingagwo. Ona matiki ona gũthambio. Andũ makiume gũgĩthambio. Kana gũthambagio mũndũ akoya magũrũ igũrũ. Gwĩciria Kamau nĩ ũhoro wa ma. No problem ĩyo ya njohi second and third generation alcohol ndĩrĩ Mathioya tu. Na nĩ njũĩ no ũrute ũira. Mount Kenya ng'ima. Atiga Mount Kenya ona tũraigua nginya ikamba na kũrĩa kũngĩ. Is a problem that is in Kenya. Na no mũno nĩ gwa Gĩkũyũ. Na Gĩkũyũ mũno. Na nĩ njohi icio nginya nĩ ciranina na thari citũ. Na atumia rĩu nginya nĩ mara demonstrate makauga tũtigĩtwo tũrĩ iki. Rĩu kũrĩa gwitũ Mathioya. Tondũ no kĩrĩa kabira ici ingĩ nĩcio ciũkaga gũtua macani. Anake tũrĩ magire hinya. Matike. Rĩu kũrĩa gwitũ kũihũrĩte andũ na kũrĩa Western, kũrĩa Gĩthii na kũrĩa kũngĩ. Na matigotiga. Nĩo mararuta wĩra. Ona mbegũ megũtiga. Ona primary school nyingĩ warora rĩtwa rĩ. Unaona Onyancha, Angau, maũndũ macio mothe. Ũgakora hena gathĩna. Tondũ bado rũrĩ no wĩkĩte no nginya rũgĩthiĩ na mbere. Na andũ magĩkorwo na mabata na maũndũ macio mangĩ mothe. No ũngĩrora mũno na nĩ kaũndũ tũikarĩte thĩ na tũkera county government. Some of these pubs kana pub ici ciothe cihetwo license nĩ thirikari ya county. Koguo no njũrie thirikari ya county ndĩkarore tu mbeca, ndĩkarore tu ĩyo license fee. Atĩ tondũ nĩ income na maũndũ macio mangĩ mothe. Nĩ magerie kũrora ũhoro wa rũciũ rwa rũrĩrĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ tuge tarĩu Kamune shopping center we wĩ thirikari ya county ũhe irabu 30 license. Hau hena thĩna. Koguo county government no nginya ĩtĩkĩre kũruta wĩra wayo wa kũregulate license ya irabu ici. Number 2 Kamau, the weakest link nĩ assistant chief na chief mathiĩ manyita njohi icio cia ibango. They don't have prosecutorial powers. Matingĩtwara mũndũ igoti-inĩ. No mamũtwarire borithi. Mamũtwara borithi, mũndũ ũcio agathiĩ akaingĩrio na hau thĩinĩ akaigĩrĩra. Ngwĩciria nĩ wanyitwo ndĩrauga. Mũno ndĩkĩrĩ mũingĩrĩri. Aigĩrĩra mũthenya wa gũtwarwo igoti-inĩ ngari arathiĩ kũrorwo kũu ndarĩ kuo. Na chifu na assistant chief acio matikoragwo marĩ witnesses. Mũndũ ũcio no nginya ambe atwarwo igoti-inĩ nĩguo magoka metwo. Koguo rĩu atwara ũkoraga mũndũ ũcio bado nĩ araumire ekũu na nĩ arathirete nĩ chief na assistant chief. Koguo the other weakest link nĩ borithi. Na nĩ tũraugire twakora handũ okorwo hena mũborithi ũtararuta wĩra wake niĩ ta mũmbunge ndĩ tayari gũtongoria maandamano kũrĩa Mathioya mũborithi ũcio eherio. No korwo ndakweherio ũrĩa ũtararuta wĩra wake. No korwo ndakweherio Kamau niĩ ta mũmbunge ndĩna license ya gũthiĩ nginya kũrĩ inspector general thiĩ ndĩmwĩre ndirenda mũborithi ũyũ. Na ngwĩciria nĩ akũnjigua tondũ ndingĩthiĩ ũguo ndingĩthiĩ na witch hunt. Tũrathiĩ na kĩ na facts na kĩhoto. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ gũngĩtuĩka atĩ mũborithi aranyua njohi icio cia ibango na andũ kũu arabu ũcio no ũrĩ tũmwethi akamanyite. Nĩ haritũ. Hau nĩ haritũ. Na kĩndũ kĩngĩ Kamau
na no njuri Inspector General of Police na borithi arĩa marutaga wĩra nao marore policy ĩno ya gũtransforma borithi ũkoraga borithi ĩmwe nĩ ma overstate rĩu mũborithi agaikara kũndũ mĩaka 5 mĩaka 6 mũndũ ũcio ndagĩtuĩka mũndũ wa kũu no ahote gũthiĩ kũnyita mũndũ ũcio kweli acha nĩ moaine na ngwĩciria policy ya borithi nĩ after 3 years wagĩrĩirwo gwĩka atĩa ũgathamio no rĩu amwe mona kũndũ kũmwe kwĩna haha andũ nĩ maraigĩrĩra mũno ngwĩciria mathiaga ũguo njĩra cia ngungo mageka atĩa agatũra kũu makaregera hau good hena ũndũ mheshimiwa ndaigua wa gweta point njega atĩ nĩ gũthiĩ handũ center nini ũgakora hetwo irabu ta 30 license ta 30 na waheana example ya Kamune woguo he bata kũregulate ndairia muheani wa marũa rĩ ekũrora kĩ nigetha uge tũkũhinga kĩrabu kĩa Mugo tũhingũre gĩa Kamau kwa meciria maku kũregulate gũkũ nĩkĩ na kĩ gĩbati kĩrorwo tondũ nĩguo ona ndĩna right ya kũhũra biacara na wĩna right ya kũhũra biacara nĩguo na tondũ ithuothe nĩ tuoka tũrĩ andũ bote tũrenda tũheo license rĩ mo county rĩ abati kũhingũra kĩ nigetha auge Mugo nĩguo kũhingũra Kamau ndekũhingũra tarĩu kwĩna watho wa Nakada Kamau watho wa Nakada ugĩte atĩ ndwagĩrĩirwo kũhingũra kĩrabu mita 300 kuma handũ hena cukuru watho ũcio no ngwĩre Mathioya na Mount Kenya nĩ kũndũ kũnini mũno watho ũcio ũhũthagĩrwo na ũngĩtuĩka nĩ ũkũhũthĩrwo irabu ici cingĩthira automatically mita 300 kuma harĩ cukuru kuma harĩ rũgiri rwa cukuru ti gate rũgiri hatia ko kĩrabu hatia ko kĩrabu rĩu kũndũ kũmokoraga mwena ũrĩa nĩ kĩrabu mwena ũngĩ nĩ gate ya cukuru koguo county ĩngĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra watho ũcio peke yake metĩkĩre kũrũmĩrĩra watho ũcio ngwĩciria maũndũ maya mangĩ mothe ona tũtingĩkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio wa irabu na maũndũ macio mangĩ mothe kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ inspection ũgĩkorwo kĩrĩa maraheana license me Murang'a atĩ nĩ online na maũndũ macio mangĩ mothe gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ kũ inspect Kamau ũgakora atĩ hena kĩrabu kĩrĩa ona gĩtingĩiganĩra andũ 20 nĩ kĩa mabati gĩtirĩ nginya na cioro gĩtirĩ nginya na kĩ maũndũ macio mangĩambia kũrora nyamũ icio nginya facilities Kamau maũndũ macio ona ndigwĩciria no ngwĩciria no anyitwo nĩ rĩagia kuga mangĩambia gwĩka inspection marĩ andũ serious na kĩ ona nĩ makũmenya kĩrĩa kĩagĩrĩirwo kũhingũrwo na kĩrĩa gĩtagĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩ kũhingũrwo na kĩrĩa gĩtagĩrĩirwo kũhingũrwo tondũ ta cioro rĩ cioro no ihingithie irabu nyingĩ mũno tiguo haya good thank you kĩu nĩ kĩega nĩ twageithio nĩ Jack wa Forward aranjĩra geithia mheshimiwa ucio nĩ mũmbunge wa gwitũ mheshimiwa Mugo Mathioya nĩ ngenu mũno makĩria gwitũ Mananga maĩ nĩ maingĩ mĩciĩ-inĩ itũ ũyũ nĩ Jack wa andũ megwĩtwo Forward Sacco makua gũkũ Nairobi mũndũ ũcio ngũranjĩra wĩ mũmbunge wake ũgeithĩke nĩ mũndũ ũretwo Lucy wa Lebonville kũrĩa Kiambu Salimia my MP mwambia salamu nyingi kuma Kabara 1 ũndũ ũngĩ kwĩna mũbango wa gũthondeka barabara ya kuma Gĩtugĩ Kabara nginya Kabuta nĩ ũkugĩte ũhoro wayo nĩ tũkugĩte ũhoro wayo tũramba kũmĩkĩra maram arafu tondũ nĩ tũraheirwo mbeca cia transport mbeca icio cia transport tũgerie gwĩka lobbying tuone kana nĩ tũkuona kilomita ingĩ nyingĩ cia rami nĩguo atĩrĩrĩ wakinya Murang'a town rĩ nĩ tũkinyaga tũtakinyĩte biũ waikũrũka oe bara ĩno ya gũthiĩ na Sagana rĩ nona bara ĩyo ya Sagana barabara itũ mĩthioro tũngĩ kĩrĩa mũno nigetha nĩ gũkora hau Kabuta tondũ kũu nĩkuo Mathioya ĩyo nĩ Kabuta tofauti no rĩu Kabuta ĩyo Kabuta marario kũndũ gwĩtagwo Gĩtugĩ ũgerete haha maĩ kamũira ũkinyĩte na kũrĩa Kangĩma nĩ harĩ njĩra branchĩte ĩkaingĩra Gĩtugĩ kũu nĩkuo hau rũgongo harĩ gataũni getagwo Kabara hĩndĩ ndarĩ mĩena ĩyo na kũu Kangĩma wagete irĩma-inĩ icio nĩgetha ũthiĩte ya Bandari takĩrĩ kũndũ gũthaka mũno ka green kega yani irĩma icio na in fact kama tũngĩrora kũndũ kũu kwĩna potential nginya ya tourism ĩyo nĩ maĩ kuoya kwĩna potential ya tourism tarĩu ona ũngĩrora tondũ kwĩna iharo na kĩ tarĩu tũngiuga nĩ tũkũpromote ũhoro wa sports kũu nĩ kwa andũ magĩthiaga gũthakĩra golf ciandĩke andũ mandĩkwo mawĩra
Nĩ kũrĩ andũ mendete gũthiĩ tu kwĩrorera nature na maũndũ macio mangĩ mothe. Yona mĩcua heho nyonaga kũrĩa Switzerland. Maga kĩrĩma gĩkĩ gathi gĩkĩ. Ĩkĩrĩire mũkuru. Ĩkũndũ ona Rwanda nderoragĩra documentary ciakuo. Ĩtagwo zipline. Ona irĩma-inĩ icio ũndũ cingĩteithia andũ. Koguo kwĩna a very big potential kũrĩa gwitũ. Good. Rĩu rĩ mĩhũtĩ. Mĩhũtĩ Gatito village in Mĩhũtĩ kwĩna kĩrabu kĩ mũciĩ kwa mũndũ ũcio ndikĩo akĩheirwo marũa no. Haya Ndung'u wa Kanjĩ ũgĩikara Kiambu aranjĩra kama ũgeithie mũciĩ wa Mũgo nĩkĩ ateti a UDA marenda gũtinda magĩcoka na thutha nginya hĩndĩ ĩrĩa twaheirwo wĩyathi. Nĩ mũracoka mũno na kũrĩa thutha nĩkĩ mũtirĩ mũrekarĩra gĩtĩ wega kana nĩkĩ tondũ o waikaranga wakati ya Uhuru waikaranga wakati ya Kibaki wakati ya Moi kainywe nĩkĩ nani mwakeneirwo wathani rũhiũ mwena ruo nĩ mwehĩtithirio rĩu nĩ inyuĩ mwena kĩraũni no nĩ mũrenda mũno gũtinda mwĩtũcokia wakati uliopita. Rĩu history nĩ very important nĩguo andũ mamenye kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrathiĩ. Rĩu ũngĩrora Kamau kuma thirikari no ĩhĩtithio. Thirikari ĩhĩtithirio September 13th. Gwĩciria nĩ kĩndũ mĩeri 6. Gũtirĩ hĩndĩ mĩeri 6 ti mĩiganu gũkorwo tũgĩsolve mathĩna marĩa mangĩ marĩa mothe makoretwo matũire ho. Na nĩkĩo rĩgwo tũkĩmaririkania some of these problems ciambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo. Na thirikari tayari ĩtekĩte only 6 months. Koguo ũngĩgora tũkĩririkania no time tũrahoya. Tuongererwo time nini. Tuhote gwĩka atĩa gũsolve maũndũ macio na maũndũ macio tũkuma solve no budget ĩno njerũ Kamau. Nĩ kũrĩ mbeca cia andũ akũrũ na andũ aya mena mawathe. Ta rĩu nĩ tũkũregister andũ aya othe mena mawathe a fresh. Tondũ ta rĩu ũgĩthiĩ kũrĩa gwitũ Mathioya ũkoraga amwe matirĩ kandi. Koguo mũndũ ũcio ĩno ĩtagwo Inua Jamii. This stipends mbeca ici maheagwo. Ũgakora mũndũ ena mawathe no ndarahota gwĩka atĩa kwa access mbeca icio. Ndangĩteithĩka. Koguo nĩ tũrorĩtie president na aretĩkĩra. Arauga MP tondũ nĩo me kũrĩa mara connect na wananchi mashinani. Metĩkĩre kũrĩ register andũ acio. Maregister nĩguo othe mambire ku benefit kuma mbeca ici cia Inua Jamii. Nao andũ akũrũ thaa ici matiregera mbeca bengi. Cirĩũkaga atĩa? M-Pesa. Na no ta rĩu niĩ cũcũ kũrĩa Karũgĩro ena mĩaka almost 82. No ingĩmũtũmĩra thimũ nĩ ahũragĩra thimũ akanja ndanyita 3,000. Ekũruta atĩa nĩ ekũruta? Nĩ moĩ. Ona thikũ icio ũgĩthiĩ kanitha thikũ icio ndĩrĩ mararuta mbeca na ũrahotha na thimũ. No tondũ mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa wamũtũmĩra mbeca na tuge for instance kĩrĩa-inĩ tondũ nĩkuo bengi ĩrĩ arabatara kuoya ngari athiĩ bengi are raini arige kwa raini arute mbeca Kamau ningĩ ambĩrĩrie thabarĩ ya gũcoka ũcio nĩ mũthenya mũgima. Ũcio nĩ mũthenya mũgima. Na nĩkĩo ũrona rĩmwe nĩ kũrehaga kĩndũ gĩtagwo insecurity tondũ hĩndĩ ĩrĩa mamenya mũndũ ũcio nĩ athiĩ na ngari ũkoraga nĩ magakorwo ũtukũ na maũndũ macio mangĩ. No nyamũ ciaingĩra thimũ-inĩ rĩ that's a safe and secure way. Maũndũ macio nĩmo tũrageria na bado kĩrĩa the new budget tondũ budget estimates nĩ cikũheanwo nĩ Njũgũna Ndung'u professor by April 30th. Nĩ tũroririe thirikari yongerere mbeca Kamau. Handũ amaheagwo 2,000 at least maheagwo 3,000 kana 4,000 na ikauma na itigacererwo na ikauma na igacererwo na cikarĩhwo na kĩ na M-Pesa na itirĩrengagwo. Koguo no at least nĩ tũrageria gũshape maũndũ. Ta rĩu kũrĩa bunge no budget ĩno the new budget nĩ 3.6 trillion ina deficit ya 720 billion. No ministry ĩno ya treasury marokĩte gũtwĩra atĩ marenda gũkomba bilioni 550 kuma kũrĩ domestic market. Na no ame ũrĩa Kamau bengi cirĩkombithagia kĩ thirikari nĩ cirĩkorwo na wĩra waku nĩ cirĩkorwo na wĩra wa Mũgo nĩ cirĩkorwo na wĩra wa Hasũra na mũndũ ũyũ mũnini thirikari kĩrĩo biacara nene na ningĩ marĩ assured is risk free nĩ marĩ assured mbeca icio nĩ ikũrĩhwo. Bunge ina bipartisan approach gũtakũringana kana ũrĩ wa UDA kana wa tũrarega tondũ tũrarega for the sake of mwananchi nĩguo. Koguo ti atĩ tũtikomete tũrauga ona okorwo marũni mena goro na kĩ mbeca icio nĩ cigaywo nuthu
niguo at least tondu turenda tukinye hindi ya Kibaki no aririkana bengi nicio cia gwethaga haya thengio reke ndarikana ndi ya Kibaki twethagwo ni bengi reke tuikerie no kiuria kiu ndakuria tondu wa riri ni nyuo mwatwiriire mugite thiko igana yani reke njuge atiriri na mwiroreri ndahitia undekere haciiraniro ri muriaraniri no ni observation ya Kamau iyo ti ya mwiroreri hakwirira andu maundu ri ni mutwiriire kamutu maguta thitima project maundu maingi we mundu angi matara Kamau gwicira ni tukiranira hindi ya siasa ri tutieciragia tugukorwo ure kuhiana tokorire kuri kuru muno tokorire kuri kuru muno no ngwire nturageria ku fix haya thank you mheshimiwa reke ureherwo gacai ni githikiriko kia macani ke mathioya ni nyingi muno kwina kundu gwitagwo Kiru kwina kuria Gacarage-ini kwina Githii Kagongo kwina there so many thegio reke tureherwo gacai ka macani ma Githii kimwe kia mathioya studio tuna mheshimiwa Edwin Mugo mubunge wa Mathioya twikerie ni turacokereria nigetha tuthi na mbere na ciuria undu mona mawoni ira muratuma studio 2248 ni namba itu SMS oho tukienda kumenya Nairobi ire nigukeira na goikaire atia aya good thegio tugethi na mbere na Dereti Steve Kirago ne wa Kairi Mathioya ni akugeithia muno mheshimiwa Edwin Mugo na Kirago ni mundu kukuria kiuria kiega aroria farafara ya Mugeka Kiria-ini Tarmac Road when will it be rehabilitated ino ni yaku kana ni ya governor farafara yo ri ni ya national government mbere irari ya Dakera na yumite kwa Ndindi Kiharu ego kurikira Kiria-ini Mathioya na turamirobi irarutwo kuma kera yathie Kenya tayari tenda ni njike na contract akaheo wira kama koguo kwambiriria April kana May contract agukorwo site na gukorwo site Kenya ni maka barabara kiria itagwa atia Mothika barabara ikaraga barabara dugu na bado ni kwaramio koguo weterera tiko inaina I can assure them barabara next one year wish you go among the best roads na niturashokeria na bado president yoga bado no akamironchi yonde barabara launch na ni already rekire ndiragerire gwetha feeder roads rĩu ndirathire ka feeder road ga handu hetagwo Keni guthie kundu gwetagwo Kamune na turetha ka feeder road kangi ka haria handu hetagwo Hama Mbere hau na hari gacira kaingirite kundu gwetagwo Kora kau nako gaguthi ga connect na barabara ira tukoragio horo wayo ire ya kuria kuma Kanjama ka Magogo Kora rĩu ici ndicinyithanĩte guo na rami rĩu twathoreka barabara ũguo rĩ gũcia maũndũ nĩ makwagĩrĩra good thank you muno wagwa gwetha Kurobe gwetha Kurobe atire muhesh wira mubunge okirare okira gwaku mucie mwajagia nako wira wanyu tondu tumwetagira tukimuona bunge ri tatucorere bica ya wira wa mubunge kama umuno ni rutigo yo towe ati representation legislation na oversight wira ucio ni Kurobi na Kurobi ni kuigera maofici ma thirikari kuigera maofici ma thirikari maparastato ugathie kwa kuria kwa thiwota ugetha project ya irrigation ugathie ugetha miberethi andu ma connectwo na mai ukauma hau ugathie tuge kwa for instance no uthie kuinya kundu kwa interior urorekana no uheo more administration shita what the more locations kana more sub locations because the more the locations and sub locations the easier the administrative services the chief and assistant chief marakuhiriria koguo macio ugathie kwa barabara ugathie gwetha to barabara to Maramu na maita maige wathi wira andika marua koguo tukoragwo na mundu koragwo hau ugithie kwirwo andike marua tayari no andikite marua kuria niguo ikete uheo barabara kutariu ni Mathioya ni ndiretha ginya kindu gitagwo Huduma Center tayari ni andikite marua niguo twaheo Huduma Center niguo mwanake na muiretu
wa Mathioya ona wira ndabata guthi gwetha certificate of good conduct Nyeri kana Murang'a town tondu kuu nikuo mathiaga agathiaga hau kĩrĩa-inĩ gwĩka atĩa kuoya certificate yake ya good conduct kana clearance anga ya EACC make ibandĩ passport maũndũ macio mangĩ mothe ũcio nĩguo wĩra wa mũmbunge to try to make the work of your people easy rĩu ũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo kwa REREC ĩno ya thitima Rural Electrification Authority ũgatũra kũu hĩndĩ ĩyo ũthiĩte ũkandĩka proposal ũrenda ikĩngĩ ici bado cia waya ici mita ici token ici hĩndĩ ĩyo wĩkĩte nginya mapping ya kũndũ kũrĩa guothe gũtarĩ kĩ mũndũ ũcio gwĩka mau aikari aingĩ ana kũrĩa macinani moĩ mũmbunge no ĩna solution ya maũndũ mangĩ nĩguo ithuĩ twakuona mũheci tũĩ nĩwe mheshimiwa Mũgo okorwo nĩ mwarimũ ũrenda transfer nĩ mheshimiwa okorwo nĩ mũborithi ũrenda transfer nĩ mheshimiwa okorwo nĩ kũrĩ kũndũ andũ mena macakaya niwe mheshimiwa no nginya ikie mũcumari Kamau no nginya harambee ya kanitha no mheshimiwa kũgũra sound system youth nĩ marenda mentorship mheshimiwa ũkorwo twĩre hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnini we wagerithia atĩa haha no mheshimiwa koguo wĩra wa mheshimiwa Kamau nĩ mũingĩ nĩ wĩra mũingĩ ndayũria atĩrĩrĩ na nĩwe thengio mheshimiwa Mũgo yũngĩ ya gũthi kũu kwa rereki kwa kura na kera matiũĩ atĩ nĩ mũrabatara ũndũ ta ũcio kwa interior kai matoĩ no nginya gũthio no nginya makorwo no nginya merwo rĩu ũmenye kĩrĩa resources ici kama nĩ scarce na haha nĩ kĩrĩa nĩ kwĩhurĩria nĩ gũtunyana nĩ tharotharũ ndarĩ toguo nĩ GG mũtigaire na mwĩgũ ugire gũtirĩ ngwarĩ nini mahuria-inĩ na gũtirĩ ĩrĩ mũkanyekanyagĩra rĩngĩ koguo na kũrĩa mbunge nĩ interest na yũmbũkaga na kĩrĩa meretie kũrĩa nĩ interest na ũngĩthiĩ ũcũnge hanini barabara ya gwaku nĩ yathiĩ haiya na rĩu ĩngĩgĩthiĩ kũndũ kũngĩ no gogamĩruta kũu ĩakirwo barabara nĩkĩo rĩrĩ basi mheshimiwa nĩkĩo tuona he kũndũ kũmwe gwĩ bara nyingĩ na kũngĩ gũtarĩ wathi kũndũ ũgakora marami nginya nĩ njore ina matawa mĩena ningĩ wathi kũngĩ ũgakora gũtirĩ koguo mũmbunge agĩthi kũrĩa agonderere nĩ mwaga kanyamũ kwa maũndũ maku nĩ mathũka komiti ici tũheagwo rĩu komiti nginya wĩ kũrĩa komiti-inĩ no ũreka lobbying tondũ wakora mũmbunge ũyũ nake nĩ ena raini ĩngĩ ũgathiĩ ũkahorera hau agakuonia raini ũyũ ũngĩ nake agakuonia raini kwĩna kĩndũ gĩtagwo foot bridges ndaraca ici cikonektaga kĩrĩa cikonektaga nĩ tuge ng'ũndũ ĩmwe nginya ng'ũndũ ĩrĩa ĩngĩ kana kĩrĩa between one road and the other ukaigua nĩ ndronire kĩrĩa ndaraca ithano kamũrĩ ũronire ku akũhe namba ukahũra namba wega wĩna kĩbandĩ kĩa mbunge gũtirĩ andũ tangĩingĩra ũgathiĩ ũgetetera na ũkona rĩmwe tũbara nĩ tũroka mabwa holes cia maĩ koguo nĩ gwetha basically ũtũraga ũthiũrũrũkaga na ũngĩhĩtia hanini uthi wambe ũikare macinani mũno ume gũkũ ũkoraga indo ciothe rĩu hĩndĩ nawe woka gũkũ na ithuĩ tũrakwenda nginya kũrĩa tiguo rĩu nĩkĩo tũrageria kwĩra Wanjikũ witũ na ikaria mathio na arĩa angĩ ũkĩona mũmbunge haha Nairobi akoragwo akĩgeria gwĩka atĩa kũmwethera nĩ kũmatha koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrona ikĩngĩ cia thitima kũrĩa na waya mũndũ akoragwo akĩmatha na maita maingĩ njĩraga andũ akwa nĩ tũrahotire kũmatha kĩna mũiguaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩkĩte ũguo wothe hĩndĩ ĩrĩa wĩ Nairobi no ũkĩmatha ũcoka wĩnũka gĩcagi ona nĩ worĩire Nairobi ona ndokaga mheshimiwa nĩ ambatirie icio kana hĩndĩ ĩrĩa wĩ gũkũ Nairobi ũkĩmatha ũguo nakuo kũrĩa ground nĩ gũthĩo ũrathĩo nĩ ũngĩ ũrĩa ũrenda rĩmwe rĩu gwĩciria rĩmwe mũndũ ugaga maũndũ mothe mũndũ atigagĩra Ngai tondũ ona gĩtĩ gĩkĩ Kamau mũndũ gũkĩona nĩ favor ya Ngai ũngĩrora mũno ti atĩ nĩ ũrĩa wĩkĩrĩte effort na tondũ mũgĩkorwo mũrĩ aingĩ mwĩkĩrĩte effort no nĩ Ngai ũkũheaga favor hĩndĩ ĩyo ngwĩciria akarora ngoro yaku na thĩinĩ akonaga mũndũ ũyũ ũngĩhota kũrutĩra andũ wĩra ngwĩciria that is the only thing na nĩkĩo rĩu twaruta wĩra wahota kũpublicize wĩra waku wega na ũkahoya Ngai akũhe favor kwĩruta wĩra na ngoro ĩmwe nĩkĩo wonaga andũ amwe magĩcoka amwe matiracoka na andũ amwe maka understand mũmbunge ndaroneka
nä kå matha aramatha na maå ndå macio rä kå ria hä ndä no ramatha rä njetä kä ria tu kå honja honji å tondå ndå he må ndå tå ngä teithia hä ndä no må ramatha matha gå kå å guo wabici o må hå thä raga nä diplomacy kana nä gä thå ri unajua mi ndiye mbunge wa Mathioya kana nä kå horera yani hendaga ruge hana atä ta rä u å ngä thiä ä ofici ya thirikari tha ici obici yothe ya thirikari å rä må mbunge må thure no nginya magå thikä rä rie tondå we nä we representative we nä we representative we andå a Mathioya na maita maingä andå cia thirikari gå tirä hä ndä magakinya kå ndå kå rä kå koguo hamera kwä na itå ra burani rä tarä thitima na å kandä ka marå na marå macio wandä ka no nginya mastampwo nä maricivwo gå igwa nä matå mana gå thiä kå rora kana å rä a mheshimiwa arauga nä kä niguo koguo at least hä ndä ä rä a wathurwo na no njå rie nginya ambunge arä angä wathurwo tafadhali ndå getä kä re gå koma tondå no å kome atuge atä we NGCDF patroni anga kwä patroni wa barabara cia kera å rä kä rie hau no kwä mbeca ingä nyingä kwä na maå ndå mangä maingä må makä ria nä kä wonaga o guo kugä te constituency imwe ona imwe nä ciriganä tie imwe thiä gathiä kå raiå kå ngä gå tirä ona kä te ndigå tinda ngä enda kå mä gwatanä rä kwä mwe Nyandarua na å gakora ona rä mwe MP å cio kå rä a gå thiä te na mbere ona ti MP wä thirikari no nä må ndå å gä kå matha tarä u he igä rä cihakaine ä mwe ĩkoragwo Nyĩrĩ na ĩyo ĩngä korwo Nyandarua nä wonaga niä ndiracigweta nä irä kå mwä roreri nä egwä cirä ria nä irä kå å kona å karigwo hai gå kå na gå kå nä kä haya good ndero ngå gäthia må no mheshimiwa nä må ndå å ratwä rorera å gwä two atä andå akå rå makandä kwo rä andå akå rå no kå registrwo harä augire ha mbeca o ngå nä wä ra tondå må ndå wa mä aka 78 rä u tå rakä andä ka atä no rä u ngä cio nä process ĩyo ya mbeca cia andå akå rå nä iguä te nä yarä before 30th June koguo kwina April, May, June in the next 3 months before mwaka ucio ũngĩ mwerũ wambĩrĩirie nĩ makũ register fresh othe na namba cia thimũ kana cia guardians kũrĩa mbeca cirĩtũmagwo koguo mami agĩkorwo ndarĩ thimũ no aheane ya mũndũ ũngĩ ũndũ ũcio nĩwe agĩtrustĩte we nĩwe kuga nũ mami ti tũmwo handũ nĩ director anjĩra atĩ harĩa mũciari uge harĩa arĩtũma nĩ aheane namba ya mwana wake kana mwana wa mwana wake mũciari no kũheana thimũ the beneficiary akauga tarĩu angiuga aheana namba fulani rĩ ndũ ĩyo nĩyo thirikari ĩgũkĩrũmĩrĩra tondũ ũcio no korwo nĩwe ũgĩtĩkaga ke ya mũciari ũcio haya ndeciria gwitũ yakwa nĩyo ĩkaheanwo aya niä by the way ndä må ndå sincere nä ngakinyia ndero ngå gä thiä nä må rata waku må no etagwo Gabriel Ithũmbĩ wa Ndũng'ũ aranjĩra geithia my good friend nderetio mwena yo nä njega no ta må ria atä rä rä pass my regards to him and ask him why Azimio is now hounding Kenya Kwanza yet it was they Azimio Jubilee government who prepared the current budget of 3 trillion they are now up in arms against. It was the same government ĩrĩa Raila ageithanĩtie nayo yet they are planning to demonstrate against the same. No anyita ũrĩa Gabriel Ithũmbĩ wa Ndũng'ũ aroiga na nĩ agĩkũgeithia gwice no ũrĩa tũkwarĩtie ngakwĩra budget ĩno tũra implement nĩ ĩrĩa ya thirikari ĩyo ya Jubilee stroke handshake na Ngai nĩ mwega ĩ hakuhĩ gũthira tũregathira by 30th June koguo the next budget I think nĩ tũgeria kũrora ũhoro mũno wa hustlers nĩguo he kũndũ ũgwetire atĩ Baghdad no nyere kwĩra mwĩroreri ti Iraq nĩ Mathioya he kũndũ to Baghdad no rĩu Maina rĩ kuma wa Rũgara aranjĩra ngwĩre itũra rĩu rĩa Baghdad mheshimiwa Mugo maĩ nĩ rũgano ona korwo maĩ nĩ ma governor no korwo no mateithio na korwo nĩ mbahũrũ no makene gwĩciria mĩberethi ĩno kama ĩno ĩkĩrĩtwo in the new budget ya Athi Water mĩberethi ĩmwe ĩrathiĩ na kũu Baghdad koguo nĩ kũrĩ maĩ tayari kwĩna main line rĩu mĩberethi ĩno tũrethina nĩ ya kũredistribute na wamenya gũtirĩ wĩra wa gavana kana wa mũmbunge niĩ ndahota kũromba ĩno ya Athi Water kũrĩa gũkinyia maĩ onake Kang'ata rĩ angĩkĩhota kũgũra mĩberethi ĩngĩ ongerere rĩ andũ aya othe the same people nĩ ithuĩ kĩrĩa andũ arĩa magathura
kana arĩa mathurire Kang'ata no ni mathurire no mathurire MC na andũ arĩa angĩ aya good mwesh ugire ati urahe bursary day schools nĩcio tũhete tayari koguo boarding imeherere boarding nĩyo tũrahe next month boarding na tertiary universities na bado nĩ tũreciria twĩna plan mbeca ciauma by the way the new budget ino iroka nĩ rongereire CDF na bilioni 9 koguo itire korwo cire 44 billion cigũthiĩ 53 billion nacio mbeca cia tumia athure cietagwo GAF nacio nĩ cirongereirwo na bilioni 1 koguo itire korwo cire bilioni 2 citikoragwo cire gwiciria 3 billion atumia atwathura nĩ maneneha mbeca maitĩrĩirwo mbia ta koguo rĩu nĩ makũhota kũruta wĩra na no tũkĩmorie ũhoro mbeca icio ciao itire maũndũ itire mĩkana mĩingĩ tarĩu ũngĩrora mbeca cia NGCDF tingĩhota kũgũrĩra arĩmi mbegũ no mbeca cia GAF no cigũre matangi no cigũre nginya sanitary pads and towels na no njũrie at least kwanja mabe marore hora sanitary pads and towels nĩguo twana tũirĩtu tũhote gũikara macukuru kĩrĩa igekwo atĩa mũciĩtaga atĩa ici ciarehirwo bũrũri ũyũ anga accountability na transparency rĩ tondũ nĩ wagũra mbegũ rĩ na mbegũ no yũme yage kũmera mũrĩa mwiki wa mathabu agoka kũrora kĩ tondũ rĩu Mũrang'a nĩguo nginya thara nĩ mwaheagwo tarĩu mũno rĩu nĩ county na magũra andũ nĩ gũkoragwo na invoices na delivery notes na ngwĩciria macigũra maciga andũ nginya nĩ cikĩhũragwo mbica cirĩ thito warehouse tondũ rĩu ciakĩnda na maybe nĩ gũkorwo nginya na kĩndũ gĩtagwo distribution plan and so forth no rĩa kũrĩ nĩ atĩ mbeca cia mũndũ gwĩtwo mutumia itie na mĩkana ng'ũno ta cianyu aca tondũ citũ rĩu mũno no na ciroraga ũhoro wa gĩthomo na cikarora ũhoro wa security ũhoro wa gwĩkĩra matawa ũhoro wa matawa ũhoro wa cukuru tarĩu kũrĩa mathĩo nĩ tũgwĩkĩra cukuru tiles nĩ irathi iria ciraura nĩ musimu wa mbura nĩ wambĩrĩirie nĩ tũgwĩkĩra mabati tũhakikisha at least every school primary school na secondary school ciĩna thitima na ciĩna maĩ good thank you mũno mheshimiwa ngwenda rĩu uge ũhoro angĩkorwo harĩ kĩndũ ũndũ itana kũria no kĩmere na he mwarimũ wĩtagwo David Ing'ang'a wa Gilgil Mixed High School ũkwenda kũmenya tu akũrũ aya makandĩkithĩrio wabici irĩkũ no tondũ nĩ ĩrokũrutwo mĩeri ĩroka rĩ tũkorwo twamenya nĩkũ kana tiguo angĩkorwo hena ũndũ ũngĩenda kwĩra andũ aya aitũ mheshimiwa Mugo thengio mũno Kamau nĩ ũndũ wa kũhe chance ĩno ya gũka Inooro nĩ kũmera bado barabara ya Mau Road onayo bado no ĩrarorwo party ĩno ya Mathioya na nĩ hotete gũtindĩka Link Road ĩmwe rauma ya Mau ĩrauma handũ hetagwo Kagongo ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Hembe ĩgathiĩ handũ hetagwo Mutindwa ĩgathiĩ handũ hetagwo Gĩcame ĩgathiĩ nginya handũ hetagwo Mutindwa ĩgathiĩ nginya Kĩamũturi koguo bado barabara ĩyo nĩ gũtũteithia kũrĩa Mathioya na barabara ya handũ hetagwo kuma Kĩrĩa-inĩ gũthiĩ Mũthangari gũthiĩ ĩga connect na Othaya bado no ĩrakwo koguo tũtikomete nĩtũgũthiĩ na mbere gũtindĩka mabarabara twĩna so many projects almost 20 projects cia thitima na tondũ nĩ ciraheirwo funding harĩ supplementary budget ngwĩciria andũ nĩ makwambĩrĩria kuona change kũrĩa gwitũ Mathioya no njũria aikari a Mathioya matigetĩkĩre gũthiĩ maandamano matigetĩkĩre gũthiĩ demonstration tũikare mũgũnda andũ marĩme na nĩ tũgũtindĩka governor at least hakikisha ndo maheo mbegũ na thumu na maũndũ macio wange na fertilizer nĩguo andũ mahote kũhanda asante thank you mũno mheshimiwa Edwin mũgoreke tũkinyie hau ũcoka Mathioya thiĩ thabarĩ njega na mũmageithia mũno asante sana Njoroge agĩthĩnjio kai tũrore ma mũciĩ tarĩu ciana i mũciĩ igĩcoka thukuru ciarĩrio nĩ Jane Muthoni niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na titagwo kũkumaguo ringethie kũngĩ